Rũcinĩ rwa Jumaine akiuma gwake mũciĩ nĩrĩo mũmbunge wa Juja George Koimburi anyitirwo nĩ maabithaa a ũthuthuria DCI na thutha ũcio atwarwo nginyagia wabici nene cia rũhonge rũrũ. Nĩguo gũcokia ciũria ciegemaine na mĩario yake ya atĩ President Ruto arahũthĩrire mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 13 kũhaka ma-president ma Afrika nĩguo mathure Raila Odinga ta chairman wa commission ya AUC. President William Ruto twina kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona ũroire mbia citũ bilioni 13 ũracioya ũracitwara kũhakana nĩgetha Raila Amolo Odinga atuĩke chairman wa AU. Athiriti na mawakiri a Koimburi maugĩte thitango ici itirĩ na mũthingi o wothe kuona President Ruto akoretwo agĩkiria thauti cia mũng'ethanĩro na njĩra ya gũikia ang'ethanĩri ake ngono. Ngwĩciria Raila kũgwa nĩ kũrarakaririe Ruto mũno, no amenye we arakarĩte ũguo araigua arakarĩte, ithuĩ tũrakarĩte maita 40. Tũrakarĩte maũndũ maingĩ tondũ we ndahũthĩra mbeca cia health wega cia ũgima wa mwĩrĩ cina SHA nyũmba araka nowe ũragũra. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is implementation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job given by the people of Juja. Igũrũ waguo maugĩte Koimburi ndarĩ na mahĩtia o mothe kuona nĩ ahetwo hinya nĩ gatiba wa gũthũrima thirikari gũkũ magĩkindĩra atĩ handũ ha kũnyitwo arabatie gũcokerio kĩũria kĩa nĩ mbeca cigana ciahũthĩkire hĩndĩ ya kambĩini ya Raila Odinga agĩetha gĩturwa gĩa chairman wa AUC. That one of the biggest tasks Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House, because that's the work of members of Parliament. We will not be cowards. No tũgũthiĩ na mbere na kũũria Ruto ciũria, ũtũnyite ithuothe ũgĩre arĩa angĩ ũkũgĩra, ithuĩ tũkũrũgama na mũingĩ wa Kenya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Koimburi ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji agĩtanywo gũgatwarwo igoti-inĩ rũciũ thutha wa borithi kũrega kũmũrekereria na faini ya mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.